Na hatirĩ rũtanganja ngakũnyita ũgeni rũcinĩ rũngĩ rwega na gũkũgeithia ngĩhoka ũrĩa ũkũraria wega thayũ na Ngai nĩ wakũmenyereire ona nĩ na timu yakwa o tũguo Moses Kanyira TV. Na hatirĩ ũndũ ta nganja twaga gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũ-subscribe. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe Moses Kanyira TV nĩgetha ũkamenyaga maũndũ marĩa mothe tũrakũrehera mahinda mothe. Ithuĩ tũkoragwo twĩ cembe gũtigĩrĩra gũtirĩ kaũndũ ga kũhĩtũka nĩgetha ũgaikara ũkĩmenyaga ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na ũrĩa thĩ ĩrathiĩ na mbere. Na makĩria mũno tũrageria gũikara tũkĩng'etagia ũrĩa kĩhoma gĩkĩ gĩa coronavirus kĩrathiĩ kĩhana na nĩgetha ngahota gũgĩkwĩra ũrĩa wagĩrĩire gwĩka na makinya marĩa magĩrĩire gũkorwo magĩ magĩathanwo mekwo nĩ thirikari kana makĩendekithio mekwo nĩ thirikari. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ egũrehe kĩhonia kĩa mũrimũ ũyũ na nĩ gĩkeno kĩnene mũno atĩ rĩu ũguo andũ erĩ nĩ marĩkĩtie kũhona kumana na kĩng'ũki gĩkĩ. Hatirĩ ũndũ ta nganja rĩu ũrĩa ngwĩraga ta mwere na mũkobi ũrĩa mũgĩkũyũ wekaga gũkorwo agĩcitandaia kĩandarũa-inĩ gĩake rĩngĩ arenda gũcianĩka acoka gũcianĩka rĩngĩ nĩ enda gũcithura na rĩngĩ thutha ũcio acithime kana ona aciendie. Ithuĩ noguo twĩkaga tondũ tũtandagia ngathĩti citũ kĩandarũa-inĩ kĩa magathĩti ũrĩa twacitandaia mũthenya wa ũmũthĩ na twĩna ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti cierĩ ikĩrĩ ona headline, o ngathĩti ĩgakorwo na headline yayo. Ngwamba gũcihutĩrĩria o igũrũ njoke rĩu nyingĩre ngathĩti thĩinĩ tuone thengia marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ gũkũ igũrũ nĩ marĩkũ ningĩ mamotoretwo rangi ngathĩti-inĩ cia thĩinĩ. Ithuĩ wĩra witũ ti kuongerera kana kũrutaruta, wĩra witũ no gũtaũra na rũthiomi wendete rwa ũgĩkũyũ amu twarora ũguo headline kana twarora marĩa mandĩkĩtwo na gĩthũngũ ithuĩ tũkĩbucia rĩa kerĩ tũkoragwo tũtaũrĩte na rũthiomi rwaku rwa gĩkũyũ rũrĩa ũkũhota kũnyita ona hatarĩ ona thĩna ona ũrĩkũ ona ũgĩthiaga na mbere na mawĩra maku o harĩa ũkĩrĩ. Ngathĩti ya Daily Nation ĩrauga virus kills 41. Rĩu ngathĩti ĩragĩkiuga atĩ mũrimũ wa COVID-19 rĩu arĩa marwarĩte mũrimũ ũyũ makinyĩte 81. Nayo ngathĩti ya The Standard ĩgagĩkiuga high beat COVID-19 nĩ mũirĩtu ũretwo Brenda Cherotich ũrĩa ũrahonire kana ũranĩrĩirwo wa mbere arĩ na arĩ wa gũkorwo atĩ nĩwe ũrahonire mũrimũ ũyũ wa coronavirus aranĩrĩirwo wa mbere marĩ na mũndũ ũgwĩtwo Brian Orinda ũcio nake nĩ ũrarĩ wa kerĩ gũkĩanĩrĩrwo nĩ arwaru erĩ maranĩrĩirwo arĩa marĩ na mũrimũ wa coronavirus kũragĩtuĩka atĩ nĩ magĩkĩrĩkia gũkĩhona. Ngathĩti ya Daily Nation tũkĩamba kũmĩrora rĩu kũmĩikia kabiru na kũmĩingĩra thĩinĩ o kũmĩingĩra thĩinĩ nĩ atĩ rĩu nĩ mũ 22 big spike na rĩu kũragĩtuĩka atĩ andũ 22 rĩu nĩ mara kuma mũrimũ wambĩrĩria kwanĩrĩrwo nĩyo namba nene makĩria ya gũkorwo nĩ ĩratuĩkire nĩ ĩhutĩtie andũ mũrimũ ũyũ wa coronavirus gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa mũthenya wa ira rĩu ĩrakinyire andũ 22 na nĩyo ya rĩu kũragĩtuĩka ĩkarehe wagagu mũnene mũno mũrimũ ũyũ wahota gũkorwo ũgĩkĩongerereka thikũ igũka. Na rĩu andũ erĩ nĩ recoveries, andũ erĩ rĩu nĩ mahonete kumana na mũrimũ wa coronavirus na rĩu magakinyĩria andũ atatũ andũ arĩa mahonete kumanagia na mũrimũ ũyũ. Food rations, thirikari rĩu ĩna mũbango wa gũkorwo ĩkĩheana irio kũrĩ andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku na borithi rĩu nĩ merĩtwo matige kũgia marori ma irio marĩa maratwarĩra andũ irio. Ĩyo ngathĩti nĩguo ĩragĩtuo nĩ ĩyo nĩ Brenda Chero, ĩyo nĩwe Brenda Brenda Cherotich ũyũ nĩwe ũcio nĩ mũrwaru ũrĩa ũrakĩhonire mũthenya wa ira aragĩthimwo aronekana rĩu ndarĩ na mũrimũ wa coronavirus marĩ na mũndũ ũgwĩtwo marĩ na mwanake ũngĩ ũragĩtwo Brian Orinda. Brian Orinda rĩu nĩwe ũyũ haha na nĩ maragĩtarĩria ũrĩa marĩ akenu mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mahonete. Na magagĩkĩra andũ mathiĩ na mbere kũmenyerera maũndũ megiĩ marĩa maratarĩrio nĩ thirikari ma kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Rĩu tũingĩre ngathĩti ya Daily Nation thĩinĩ gwa thĩinĩ. Nĩ atĩ page ya kerĩ ngathĩti ya Daily Nation rĩu nĩ atĩ rĩu mũndũ ũgwĩtwo mũcirithania mũnene David Maraga rĩu nĩ orĩtie aciari na andũ arĩa maraikarania na ciana makorwo makĩmenya ihinda rĩ ciana irĩ thukuru nĩrĩo maũndũ maingĩ marekĩka na ciana igathiĩ na mbere kinya ikahahamwo kĩmwĩrĩ. Na gwagĩtuĩka kũringana na Maraga nĩ atĩ andũ arĩa mareka marahama ciana icio amwe aingĩ ao no arĩa makuhanĩrĩirie nao. Mũndũ ũgwĩtwo Maraga aragĩkiuga kwa ihinda rĩrĩ andũ acio kana aciari nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩmenyerera mũno na makĩrora ciana ciao kũrĩa mũno irauma umagara gũgĩthiĩ. Na gwagĩtuĩka atĩ kwa ihinda rĩrĩ no kũrĩ mawaganu marekwo kũrĩa ciĩko cia criminal kana uni wa watho wa gĩkĩro kĩa igũrũ rĩu ciambatĩrĩte na gĩkĩro kĩa 35.8 kĩhinda gĩkĩ kũrĩ na wagagu wa COVID-19. Na tũrĩ o ngathĩti-inĩ page ya kerĩ rĩu nĩ atĩ andũ 100 no magwĩtĩkĩrio gũgathiĩ mathiko ma Archbishop Ndingi Mwana Anzeki. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na kwandĩka atĩ Archbishop waritaĩte ihinda ihĩtũku mũtigĩrĩra Rafaela Ndingi Mwana Anzeki agakorwo agĩthikwo igongona rĩa mwanya kerĩ ga kiumia gĩkĩ nĩ kũringana na kanitha ũrĩa ĩranĩrĩirie. Andũ 100 no magetĩkĩrio gũkorwo magĩthiĩ kanitha-inĩ kana magakorwo mathiko-inĩ macio na ateti kũratuĩka atĩ aingĩ matigakorwo kuo. Atungatĩri na arũmĩrĩri nĩ amwe a andũ anini arĩa magakorwo kana atongoria kanitha na arũmĩrĩri nĩ andũ anini arĩa magakorwo igongona-inĩ rĩu. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrarekereirio ĩragĩkiuga atĩ igongona rĩu rĩa kũmugĩra ũhoro nĩrĩo Requiem Mass rĩgakorwo rĩgĩkĩka Holy Family Basilica mathaa-inĩ ma thaa 4 cia rũcinĩ na nĩ kerĩ ga kiumia gĩgũka na kana nĩ kiumia gĩgũka, na thutha ũcio Ndingi agakorwo agĩthikwo o kanitha-inĩ ĩyo kũrĩa ĩkoragwo gũgĩthikwo andũ na gũkũ thĩ thĩinĩ wa kanitha ĩyo. Tũthiĩte na mbere oro wega rĩu tũgĩthiĩ na mbere tũngetie page ya kana ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Rĩu borithi rĩu merĩtwo makue mũtharaba wao nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marekire hĩndĩ ya curfew. Gũgagĩtuĩka atĩ rĩu maborithi arĩa maragararire watho merĩtwo you are on your own. Ũndũ ũyũ ũrekereirio nĩ rũhonge rwa National Police Service thutha wa gũkorwo rũtindĩkĩtwo nĩ mũingĩ na ciama cia gũtetera ihoto cia andũ ũndũ ũmwe na ateti nĩ ũndũ wa ũrĩa maabitha a borithi monirie rũkũngũ hĩndĩ ĩno curfew ĩrambagĩrĩria. Ndeto makĩria kauga atĩ rĩu makĩria namba nene ya maabitha a borithi nĩ marĩkĩtie kuonio rũkũre kana nĩ marĩkĩtie gwĩtwo na kũhũngwo mahũri, na kũragĩtuĩka atĩ rĩu nĩ hĩndĩ maũndũ mathiĩte na mbere gũthũkana mũno, na makĩria kumana na ũrĩa maabitha a borithi mararathire kamwana na kararĩkia gũkua karĩ kwao mũciĩ kũrĩa mwena wa Kĩamaiko. Na karathirwo mathaa-inĩ ma thaa 1 cia hwaĩ-inĩ na gagĩcoka gakĩrĩkia gũgĩkua. Rĩu aya nĩ aciari a kamwana kau Hussein Moyo. Rĩu ũyũ nĩ ithe wa Hussein Moyo na kamwana gake gũkorwo mĩaka 13 nĩko Yasin Moyo gakĩrathirwo nĩ maabitha a borithi marĩ kũrĩa balcony kana marĩ nyũmba-inĩ kwao rĩrĩa makoragwo magĩthaka na makĩarangia na aciari na ciana ciao rĩrĩa maiguire rithathi ya nda yakagũtha nda na ĩgĩkoraga hau hau. Rĩu maabitha a borithi merĩtwo nĩ magũkua mũrigo wao na nĩ magũkorwo makĩona rũkũre kumana na kwagarara watho. Tũgĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno page ya 5 ĩragĩkĩonania rĩu mũndũ ũgũgĩtwo nĩ arĩa marahonire mũthenya wa ira marĩ na mũndũ ũgwĩtwo minister wa ũgima wa mwĩrĩ nĩwe Mutahi Kagwe rĩrĩa marakorirwo marekererio kuma thibitarĩ-inĩ ya Kenya, thibitarĩ-inĩ ya Mbagathi kũrĩa nĩ Brenda Chelotich na Brian Oridi kũrĩa marakĩaranagĩria na minister Mutahi Kagwe nyũmba-inĩ ya Avia House mũthenya wa ira. Na nĩ kũragĩtuĩkire nĩ maragiria na mũcemanio erĩ aya na President Uhuru Kenyatta ũrĩa ũrerire a Kenya makorwo aracuire a Kenya atĩ nĩ makũhotana kana nĩ tũkũhotana thĩinĩ wa mbara ĩno ya kũrũa na kĩhoma gĩkĩ gĩa coronavirus kana kĩhoma gĩkĩ gĩa gĩthambara. Nayo page ya 6 Harĩ kũratuĩka kũrĩ mũtaaramu ũguo wa ciĩgiĩ maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, na mũno mũno aroraga ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa ĩgwatanagio na mĩhuhĩre. Rĩu aragĩkiuga atĩ ũrĩa andũ marerwo atĩ makorwo magĩikara atĩ makorwo magĩikara mita ĩmwe, rĩu mita 2, maraihanĩirie mita 2. Mita icio itingĩgirĩrĩria mũndũ kũnyitwo nĩ mũrimũ wa corona. Kũringana na mũtaaramu ũrĩa wa kũrĩa Massachusetts, kũrĩa Massachusetts Institute of Technology, nĩwe mũndũ researcher kana nĩ mũndũ, nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ mĩrimũ, nĩwe Professor Lydia Borobia, arauga mita 2 iria kũratuĩka nĩcio iretwo social distance na ikoretwo ikĩrikomendwo kana igatuĩka nĩcio njega, rĩu aragĩkiuga mita icio itingĩkorwo ciganĩte mũndũ kwaga kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ, na akauga nĩgetha andũ mita iria ciagĩrĩire andũ kũraihanĩria ti mita 2, nĩ mita 8. Kũringana na mũndũ ũgwĩtwo Lydia, nĩ auga atĩ augĩte kũringana na ũtuĩria wake ũrĩa mekĩte, gĩthagathago gĩkĩ kĩa mũrimũ ũyũ gĩtingĩtiga gũthira nĩ ũndũ wa mita 2, na akauga rĩu andũ magĩrĩire gũkorwo makĩraihanĩria ona makĩria, na akauga atĩ ũhoro wa kuga mita 2 nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo mĩaka ya 1930 na kũu mbere, no rĩu maũndũ ma kĩrĩu marĩa mathiĩte na mbere gũthuthurio marauga mũrimũ ũyũ nĩgetha wĩtheme mũno kana ndũkanyitwo nĩguo no kinya ũkorwo ũgĩikara mita 8. Arakiuga mũndũ angĩgĩa gĩathimũra kana hae hakuhĩ nawe, rĩu virus icio nĩ iraikara rĩera-inĩ na nĩ igũkuhĩrĩria arĩa marĩ hau, na ũndũ ũcio ũgakorwo nĩ ũgwati mũnene. Koguo agagĩkiuga atĩ ũhoro wa mita 2 rĩu ndũngĩteithĩria ũguo mũno. Na agakiuga atĩ experts say rule is based on a model developed in the 1930s that might not work for now. Arauga kĩũndũ gĩkĩ kĩa mita 2 kĩarĩ kuo mĩaka mĩingĩ atĩ andũ maikare mita 2, no rĩu kũringana na ũthuthuria wa kĩrĩu ũronania nĩ mita 8. Rĩu ũcio nĩguo, ũcio nĩ kũringana na mũtaaramu ũcio ũretwo Lydia wa kũrĩa America. Na rĩu page 8 ĩgagĩkiuga atĩ wangĩkorwo wĩna thirikari, ũrarandĩra thirikari kĩndũ, kana nĩ ũrutĩire thirikari wĩra, kana nĩ ũrarĩhwo nĩ thirikari, rĩu ũmenye thirikari yauga gũtirĩ mbeca na gũtirĩ mũndũ kana kambuni ĩkũrĩha. Treasury suspend all due payment. Rĩu kũringana na gĩthagathago kĩrĩa gĩthiĩte na mbere kũhutia bũrũri ũyũ kuma na kĩoma gĩa coronavirus kana gĩthambara, thirikari rĩu nĩ ĩrũgamĩtie marĩhi mothe kũrĩ andũ kana kambuni kana ona mũndũ wothe, tondũ mbeca ciothe irerekerio harĩ kũhũrana na kĩng'ũki gĩa coronavirus. Ũndũ ũyũ ũranĩrĩirwo mũthenya wa ira rĩrĩa andũ arĩa mahutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ wa corona rĩu marakinyire 81. Mũthagani wa maũndũ megiĩ budget nĩwe COB Margaret Nyakango said in an internal memo to her staff that only salary of government employees will be processed. Kũringana na mũthuthuria kana mũthagania wa maũndũ megiĩ budget Margaret Nyakango, araugire gũtirĩ mbeca ingĩ ikũharĩrĩrio citiga tu iria cia mĩcara igũkorwo ikĩprocesswo kana ikĩharĩrĩrio. Marĩhi maya mangĩ mothe rĩu nĩmaigĩtwo keheri-inĩ na ndanauga kinyanĩre. Ũũ nĩ gũkiuga atĩ rũhonge rwĩgiĩ National Treasury Planning, rũhonge rwĩgiĩ mbeca na mĩbango ya bũrũri, rĩu nĩ rwĩkĩte, nĩ rũrũgamĩtie mbeca ciothe, gũtirĩ mĩbango kana mĩbango ĩngĩ ĩkũbangwo makĩria rĩu kumanagia na rĩu kinya rĩrĩa kana ndaugĩte kinya nĩrĩ, nĩgetha mbeca icio ciothe ikorwo igĩcokanĩrĩrio na ikorwo igĩtwarwo rũhonge-inĩ rwa kũhũrana na mũrimũ ũyũ wa corona. Araririe ũguo mũthenya mweri 31 nĩrĩo ndũmĩrĩri ĩyo ĩrekĩrirwo kĩrore nĩ mũndũ ũgĩtwo Nyakango. Na rĩu benji ya mũico ngathĩti ya Daily Nation ĩrauga atĩ kĩama kĩa arutani gĩa KUPPET rĩu nĩkĩoete moko na igũrũ na gĩkoria thirikari ĩkanja kĩgeranio kĩa mwaka ũyũ gĩa primary na gĩa secondary. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa yandĩkĩtwo nĩ mwandĩki wa kĩama gĩkĩ nĩwe Akelo Misori, arauga atĩ kũringana na ũrĩa kũhana kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ na kĩrĩa ona kĩrĩkũ kĩngĩhotithia arutwo gwĩka kĩgeranio kĩa form 4 nĩkĩo KCSE, ona thengia wa kĩrĩa kĩa primary gĩa KCPE kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũkambĩrĩria mweri-inĩ wa 11. Ministry ya gĩthomo na Ministry ya gĩthomo na kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ no kinya makorwo makĩrũgamia igeranio icio, nĩguo Misori augĩte. Augĩte rĩu kũrĩ na gĩthagathago na warĩ mwarĩ na maũndũ macio ma guoya rĩu matingĩhota gwĩkĩgeranio ona kĩa mũthemba ũrĩkũ ona gĩkorwo gĩgĩkĩka. Kiumia kĩu mweri ũcio ũrathirire, President Uhuru Kenyatta nĩ augire thukuru ikorwo ikĩhingwo kwa ihinda rĩa thikũ 30 kwambe kũrorwo gĩthagathago gĩkĩ gĩa kĩhoma gĩkĩ gĩgũthianga atĩa. Twarĩkania na ngathĩti ya Daily Nation twaingĩra ngathĩti ya The Standard, na ngathĩti ya The Standard ĩragĩkiuga "How I Beat COVID-19". Rĩu ũrĩa ũrauga ũguo ti niĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Brenda Cherotich ũrĩa ũrarĩ ũrĩa ũhonete kumana na mũrimũ wa coronavirus. Akoretwo kũrĩa Mbagathi marĩ na mũndũ ũngĩ ũretwo Brian Olinda ũrĩa nake ũrahonire. Nayo ngathĩti ĩno harĩa igũrũ ĩkiuga atĩ "Why MCAs want to kick Waiguru out". Ngathĩti ĩno ĩkauga kĩrĩa gĩtũmi kĩa ma MCA kwenda gũkorwo makĩenda kũhagũra gavana wa Kĩrĩnyaga Ann Mumbi wa igũrũ. Na rĩu ngathĩti ĩno no ĩtarĩirie rĩu andũ arĩa mahutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ thĩ ng'ima rĩu nĩ 873,767. Na rĩu andũ arĩa makuĩte kumana na mũrimũ ũyũ icigo mwanya mwanya thĩinĩ wa thĩ nĩ andũ 43,288. Andũ arĩa mahonete gũkinyanagia na rĩu nĩ andũ 184,781. Rĩu andũ 100, rĩu nĩ mabũrũri 180 nĩmo manĩrĩire kana kuonekanĩte mũrimũ ũyũ nĩ ũhutĩtie mabũrũri 180 thĩinĩ wa thĩ. Mabũrũri 48 rĩu nĩ mahutĩtio nĩ gĩthagathago gĩkĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, na gwagĩtuĩka andũ 919, 919, rĩu nĩ andũ arĩa aingĩ mũno gũkorwo moragĩtwo nĩ kĩhoma gĩkĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Italy. Kũragĩtuĩka aya nĩo andũ arĩa aingĩ mũno kũragwo nĩ mũrimũ ũyũ mũthenya ũmwe, na nĩ andũ 919 arĩa mahatĩtwo nĩ kĩhoma gĩkĩ gĩa corona kana COVID-19. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere kũingĩra page cia thĩinĩ, rĩu nĩ atĩ gũtirĩ mbeca igũkorwo igĩtwarwo maũndũ-inĩ ma ũthii wa na mbere kana mĩbango ya waki kana development cia mũthemba oro wothe. Na rĩu ũguo rũhonge rwa Treasury rĩu nĩ rũ-freezĩte kana rũkeheria mbeca icio nĩgetha mbeca icio ikorwo igĩtwarwo gũkorwo ikĩruta wĩra wa kũhang'ania na mũrimũ kĩmenji wa corona. Rĩu Beauty Queen and friends the first patients to beat virus. Kũragĩtuĩka Brenda Cherotich na Brian Norida nĩ wa mbere gũkorwo ma nĩ gũkorwo marĩ a mbere kũhona kumana na kĩng'ũki gĩkĩ. Nayo page ya gatano ĩragĩkiuga atĩ rĩu Kĩrĩnyaga wa ward rep want to kick Waiguru out. Rĩu kũragĩtuĩka atĩ MCA Samuel Kauria kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga rĩu nĩ marabanga kana gũthagathaga mũbango wa gũikia Waiguru nja. Kũringana na MCA wa ward ya Mutira David Kinyua, rĩu arauga marenda gwĩka ũguo tondũ marauga wa mũndũ gwĩtwo gavana wa igũrũ nĩ aragarara ma, kana maramwĩkwĩra gũkorwo akĩagarara mawatho na kũhũthĩra wabici ũru. Tũgĩthiĩ na mbere page ya 7 nĩ atĩ Ndingi is to finally rest at Basilica. Rĩu ngathĩti ĩno yakiuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Archbishop wa ihinda ihĩtũku wa kanitha wa Gatoreki, nĩwe Ndingi Mwana Nzeki, ũrĩa wakuire gatagatĩ ka ũrakuire mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ, rĩu agakorwo agĩthikwo kiumia gĩgũka mũthenya wa kerĩ kanitha-inĩ ũcio wa Holy Family Basilica. Na gwagĩtuĩka kanitha wa Archdiocese ya Nyairobi nĩ ũkorwo ũkĩanĩrĩra mĩbango mwanya mwanya ĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo mũtigairĩ Ndingi Mwana Nzeki ũrĩa ũgakĩhurũkio kĩrĩa kiumia gĩũkĩte Holy Family Basilica. Page ya 8 ngathĩti ĩno ĩragĩkiuga atĩ rĩu kwĩna itũmi nyingĩ mũno iria ingĩ igũtũma arutwo magacokera kĩrathi othe magacokera kĩrathi mwaka ũgũka. Kũringana na ngathĩti ĩno ũrĩa ĩtarĩirie nĩ atĩrĩrĩ, rĩu arĩa mabangaga igeranio kana arĩa mĩbango ya igeranio ĩbangagwo ĩronekana ta ĩngĩthiĩ ũguo ĩreme, na arutwo arĩa marĩ magwĩka igeranio mwaka ũyũ Kĩrathi kĩa form 4 na kĩrathi gĩa kanana makorwo hihi maya gũgacokera irathi ciao kũringana na ũrĩa rĩu karenda ya igeranio ĩthiĩte ĩthogothanĩte. Ataaramu a ciĩgiĩ maũndũ megiĩ gĩthomo nĩ educationists rĩu nĩ maugĩte atĩ Akenya mebange na ihinda iritũ nĩ ũndũ wa mĩeri ĩgũka. Rĩu ũndũ ũyũ ũronekana atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere ũthararĩtie mathomo thĩinĩ wa macukuru na ũguo ciana tondũ irio mũciĩ rĩu ciahota gũkahota kana arutwo aya mahota gũgakorwo matarĩ na ũhoti wa gwĩka kĩgeranio. Na rĩu kũringana rĩu igeranio iria irarĩ ciĩko cia diploma cia ECD kana cia ciana ici nini iria irarĩ ciĩkwo kwambĩrĩria April 12 kinya 16 rĩu nĩ ciĩkĩte kĩndũ gĩtagwo nĩ ciambĩte gũkanjwo na rĩu gũtiramenyekana nĩ atĩa ũndũ ũrĩa ũronekania rĩu maũndũ megiĩ mathomo mahota gũthiĩ na mbere na gũthogothana na ire igeranio icio ikorwo ikĩrĩma nĩ maũndũ 10 nĩ page ya 10 ĩrĩa ĩthiĩte na mbere gũtarĩria maũndũ megiĩ ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩmenyerera kumana na mũrimũ ũyũ kĩng'ũki wa coronavirus. Na rĩu ndeto makĩria ĩgathiĩ na mbere kuga atĩ nĩ maũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũmenya maũndũ marĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩmenya kũrĩa virus ici irakorwo ikĩnyitĩrĩra na mata macio ũkona nĩ ta kũndũ cupboard, maratathi-inĩ, fabric, plastic, stainless steel, counter gũkũ counter igũrũ, kũrĩa kĩrathi-inĩ, maũndũ ta macio na kũndũ kũngĩ ũgagĩkĩonererio ũrĩa ũthiĩte na wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrora ũgima waku wa mwĩrĩ na makĩria ona ũguo gũkorwo ũkĩmenyerera na makĩria gwĩthamba mũno gwĩthamba mũno moko. Ona thimũ nĩ kũratuĩka wathiĩ nayo wacoka ũgoka ũgakĩmĩhura na mũno mũno andũ makerwo mekĩrĩre mũno kũrĩha indo na thimũ kana kũgerera kandi cia bengi. Na ngathĩti ya mũthia ĩragĩkiuga atĩ gũtirĩ kũndũ Messi arathiĩ, Messi ndarauma Barcelona. Ngathĩti ĩno ya The Standard nĩ ĩrandĩkĩte mũthenya wa ira atĩ rĩu mũthaki kabuca wa kũguĩma mbaũ timu-inĩ ya Barcelona nĩwe Lionel Messi ararĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkorwo nĩ agũthamĩra kĩrabu kĩa Liverpool thutha wa kuga nĩ arenda kuma kuo. Na ngathĩti ĩno ĩrandĩkĩte arenda gũthiĩ either anyitane na mũndũ gwĩtwo Neymar ũrĩa mathakaga nake Barcelona kana mũndũ gwĩtwo Sadio Mane kana na akauga no ende gũthomithio nĩ Jurgen Klopp ũrĩa nĩ coach wa Liverpool. Ndeto ĩyo ti ya ma tondũ ira mũthenya wa ira kwarĩ mũthenya wa Fools Day na ĩrarĩ o ya gũgũtirika atĩ Messi nĩ agũthiĩ na andũ nĩ marambĩrĩirie gũkenerera ũndũ ũcio makĩona Messi agĩthaka rigi-inĩ ya Ngeretha no tiguo kũrĩ no anga kũrĩhanĩka tondũ ĩrarĩ Fools Day. Hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ mũthia wa marĩa twagũthagathagĩra rũcinĩ rũrũ gũkũ nĩ kwa Moses Kanyira TV. Twangetie maũndũ mwanya mwanya mayo nĩ ngathĩti ya The Standard twarĩkĩrĩria nayo na ningĩ headline yayo nĩ wewe ĩragĩkiuga how I beat COVID-19 nĩ arwaru a mbere kũhona mũrimũ wa COVID-19 na nĩ mũthenya wa ira. Nayo ngathĩti ya Daily Nation nĩyo rĩu twakĩng'etia twakĩmeng'etia na no yagĩcoka yagĩtwĩra maũndũ mwanya mwanya nayo rĩu headline yayo ĩgũtwĩrĩte atĩ nĩ virus jumps to 81. Rĩu hatirĩ ũndũ ũtanganja hau no twakinya mũthia wa kũng'etia marĩa momotetwo rangi ngathĩti-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ na ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa Crash TV tuned live from Doha, Qatar for today updates. Grace Moshene tuned from Iraq. Alice Nyokavi, good morning Moses Kanyira and Moses Kanyira team. Thank you for great job you are doing to keep us well informed. God bless you. Arĩ kũrĩa mwena wa Kilimani. Asante sana John wa Ngai aragĩkiuga aratũthikĩrĩria arĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Anthony Mũrĩgĩ arauga aratũthikĩrĩria ĩmwe kwa ĩmwe arĩ kũrĩa mwena wa Nanyuki. Asante sana Moses Kanyira TV. George Waigwa arĩ o kũrĩa mwena wa Laikipia arauga nĩ athiĩte na mbere na kũnyitana na Moses Kanyira TV na thengio mũno nĩ ũndũ wa updates. Asante sana nĩkĩo twĩ haha nĩ ũndũ waku. Mũndũ ũgwĩtwo Anthony Jiro, Anthony Jiro arauga arĩ kũrĩa USA. Asante sana ũratũthikĩrĩria ĩmwe kwa ĩmwe. George Wakava arauga nawe arĩ kũrĩa Japan ũrathikĩrĩria Moses Kanyira TV moja kwa moja. Asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Phil Jones Disho doing a great job. Moses Moses. Asante sana mũndũ ũgwĩtwo Philip Jones. Ithuĩ tũkoragwo haha nĩ ũndũ wa gũgũtungatĩra, gũkũmenyithia maũndũ ta ũrĩa marathiĩ na mbere mahanĩte kana mahanĩkĩte, gũtigĩrĩra gũtirĩ ona ihinda ona ndagĩka ona ĩmwe watigwo na thutha. Anthony Njagĩ nake arauga aratũthikĩrĩria arĩ kũrĩa mwena wa Mũiga Nyĩrĩ. Asante sana nĩ ũndũ waku na arĩa othe mathiĩ na mbere kũnyitana na Moses Kanyira TV. Ngagĩkwendera mũthenya mũhoreru, mũthenya ũtarĩ na wagagu. Tũthiĩ na mbere kwĩmenyerera ona kĩrĩa gĩtagwo social distance, andũ gũikara maraihanĩirie. Na wakĩigua harĩ mũtaaramu ũngĩ ũrauga atĩ ona nĩ mita 8 ti mita 2. Ngũgĩciria ithuĩ tũgũkĩrũmĩrĩra maũndũ marĩa tũraheo nĩ thirikari, tũmarũmĩrĩre tondũ thirikari ĩkĩrĩ na ũgĩ wayo wa maũndũ ta macio. Tũrũmĩrĩre gwĩthamba moko na kwaga gũkuhanĩrĩria, na kũngĩhotekeka mũno angĩkorwo ũrĩ handũ ũngĩhota gũikara mũciĩ, we wĩhurũkĩre mũciĩ. Tindia thayũ. Niĩ njĩtagwo Moses Moses Kanyira. No thiĩ na mbere gũ-subscribe channel ĩno nĩgetha ũkamenyaga maũndũ mothe marathiĩ na mbere makĩhanĩkaga, tondũ nĩ ĩrĩgũtũmagĩra message atĩ kũrĩ kaũndũ goka kwa Moses Kanyira TV.